Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩgomanĩtie atumia a mbunge, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na arigitani, ũthuthuria-inĩ wao wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa atumia arĩa mathiaga thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũtungata wa kũheo ciana nĩmekoraga makĩrumwo, kũnyũrũrio ona rĩmwe gũtũngio mbara ya mwĩrĩ nĩ atungati a arwaru kana arigiti arĩa makora kuo. Ũhoro ũcio wothe tũrawĩta OBV kana nĩ obstetric violence. Iyo ũcio nĩ ũhoro wa kuna kĩhoto kĩa atumia makĩheo ciana. Na atumia tunginya athuri nĩ marainĩrwo ihoto ciao. Tondũ rĩrĩa mũthuri erutĩra atware mũtumia wake maternity, kũrĩa athuri mendaga nginya gũthiĩ delivery room ne mũtumia wake kĩheo mwana. Athuri acio nĩ ũiguaga no marumagwo. Makarumwo makĩoragio wagĩra kĩgũkũ, woka gwĩka atĩa gũkũ, ciugo njũru. Rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩendekithĩtie atungata a arwaru arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma kũberithia mũtumia mũritũ mbere na thutha wa kũgĩa mwana kuoerwo ikinya kũringana na watho. Neglect or abandonment, so you go to hospital, you say I'm here, and they say you kaa hapo tunarudi. So when you say nasikia kupush, skuma tu mpaka ikuwe ugali. We are laughing, but these are sad moments when you're there. Can you imagine you're in pain and unaambiwa skuma? Nĩ tũrĩ na ũhoro ũrĩa wĩtĩkĩtio thĩinĩ wa gatiba ga Kenya nĩ koigĩte atĩ mũtumia o wothe wa Kenya arĩ na kĩhoto gĩa kũheo mwana na heo mwana na gĩtĩo, ĩtagwo dignified child birth. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie mathomo ma arigitani na atungati a arwaru maroro rĩngĩ, ĩngĩkiuga kaingĩ mahĩtia marĩa monekaga ũrigitani-inĩ nĩ tondũ atungata acio matithomithagio njĩra cia kũthingatia ihoto cia atumia aritũ. Ũngĩrora training ya nurses na midwives thĩinĩ wa Kenya, ũhoro wa violations of rights matithomithagio. Koguo mũndũ ũyũ rĩ athiĩte kũruta wĩra atarĩ arerwo atĩrĩrĩ, gũkũma mũndũ ena ruo rwa mwana nĩ ũru, gũkunya mũndũ nĩ ũru, kũrekereria mũndũ aciarĩre handũ rĩngĩ hahehu, mwana ũcio gũciarwo anyue heho, atũre na wathe wa gĩthũri mĩaka yake yothe. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega tondũ nĩ gĩgũtũma ona midwives othe matrainwo rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia ihoto cia atumia rĩrĩa maragĩa ciana. Atungati a arwaru maririkanĩtio atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũtungata arwaru na gĩtĩo, makĩthingatagia mĩtaratara ya ihoto cia ũmũndũ nĩguo kũgitĩra ona ũgima wa meciria wa arwaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.